Januari ithuĩ twĩ Dithemba rĩu. Mweri 22. Atia atia nĩ kũrarĩ na mũcemanio Kawangware na nĩ ndundu ithatũ cia mĩhũni. Ĩ nĩ mĩhũni, mĩhũni nĩ rĩu these young chaps. I tend to think nĩ rika rĩake. Rĩkĩũrania atĩ aretirio kĩ ngai nĩ tũgakĩgũra na ithuĩ atĩtĩtio 3,000 na itangi rĩa maĩ. Na mũndũ araumire thukuru hingo ararĩkirie college. Makoria hau atĩa rĩu naho. Hapo namna gani pale? Yes. Ĩ tondũ gũkĩrĩ andũ nao magĩkinyagĩra nĩkĩo kĩonaga rĩu ona ũhoro wa rũracio naguo nĩ woire mwerekero ũngĩ. Ĩ tondũ nĩ watuĩkire commercialized rĩ. Nĩkĩo wonaga people take time. Ya tene rĩ, tene ĩngĩ tene rĩrĩa ũgũrani warĩ ũgũrani ndũngĩarutire nyina wa Wangarĩ kwao mũciĩ nginya ũtamũgurarĩirie. Nĩwanyita ũcio nĩguo wĩtagwo ũta Ũtene. Ũtene. Ũndũire. Rĩu thaa ici mũndũ ararukarukwo nĩ mũriũ. Tũhingũrĩre njĩra mũthee. Tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ wathire tu ũkĩonio kĩara. Ũkamera gĩkei ũguo ĩ. Kĩbanganei ĩ. Kũrĩa nona nĩ ndaunĩirwo nginya mĩtĩ iratathi rĩ, ibuku ndũraga ona rĩo. Ũrĩa ndakĩrĩa twaiguanĩire bataire gũtwara. Ũgacoka na thĩiniĩ. Ũgoka na kĩ? Na narĩo ũkamonia. Ũkamonia. Makona mĩrongo rĩ. Nĩ ũtigĩtie. Andwarĩte 5. Out of kenda mũiyũru. 99. Twarĩte 5 only rĩ. Na ndwetĩtio kabuti ona mũgwĩtia nĩ athiagire. Magakũria rĩu rĩ, haha hakinya ũguo athiaga atĩa? Ngiuga, rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ na hinya rĩ. Mũraiga atĩ, ndirĩ na hinya no ningĩ rĩ. Mũrũ wa nyina na ũrĩa rĩ, na ithe wa mami wanyu rĩ. Arĩ oho. Rĩu ũcio nowe mũngĩmenya ũrĩa mũgũkĩmũkora ĩ. Agakĩhingũre njĩra. Amũhingũrĩre. Na rĩu maũndũ mambagĩrĩria on the other side. Yes. Tene mũndũ ona mũirĩtu mwega. Kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ kĩa mbere nĩ njohi ya njũrio. Tondũ ona kairĩtu ke? Kega. Kega. Thoguo amenye ũrĩa Agwĩka. Egwĩka. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Yes, na mũhĩrĩga wanyu wĩtungumanie. Na hĩndĩ ĩyo nayo mĩhĩrĩga yakĩrĩ na mbũri. Rĩu ũkĩona indo ciakĩrĩ kuo. No rĩu thĩna ũyũ watuĩkire commercialized. Na nĩkĩo ũkona hena hinya mũno na nĩ ũgakorwo wĩna thĩna mũno ũkĩendia Wangarĩ kana niĩ ngĩendia Waithera. Ũgakorwo na problem nene mũno. Wĩcirĩtie ũra atĩ mwana nĩ kĩrũmange. Tondũ ũgagwĩkĩrithia magego. Makauga ũguo nĩguo twoka, mũracio mũtatĩra. Ona ta maga gũka. Nĩ mekwaga nginya gũka. Tondũ rĩu naguo ũndũire ũcio, ona nĩ ũrathiĩ ũthira, arĩa mekuo rĩu. Exactly. No, no kũrĩ o andũ arĩa maũrũmĩtie, which is good and which is commendable. In fact, kũrĩ ona maũndũ twaguo ona gũkorwo na rĩu tũkĩmathoma, nĩgetha matigakũnyite tu o ũguo kĩgabra. Ĩ ũgakoragwo ũkĩrĩ ũkuo atĩ nĩ ũramenya 1 2 3. This is what's supposed to happen. Na ũgakĩmenya onawe ũkĩrĩ tondũ rĩu rĩ, no ũndũire and it's good to practice tondũ it does not harm. Yes. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩwaigua hĩndĩ ĩyo athuri acio macemania meranire o marenda 3,000 na itangi rĩa maĩ. Acio ti wana biacara. Nĩ ana nĩ biacara Hĩndĩ ĩyo, 3,000. 3,000. Na nĩwaigua ũrĩa ũretio. Atĩrĩrĩ, Ona okorwo abataire gũtwarĩrwo nĩ ithe rĩ. Ithe na mũhĩrĩga wao rĩ. No rĩu nĩ kũringa, we tondũ no ũgũgĩteithĩrĩria. No ndwaigua mũcemanio warĩ Kawangware? Mũcemanio warĩ Kawangware, ndwarĩ Mũrang'a. Aca. Ona ndwarĩ Nyĩrĩ kana Kĩambu. Warĩ Kawangwa? Kawangware. Kawangware. Koguo nĩ mũtaũni wonete kairĩtu. Nwanyita? Magagĩthiĩ o kũrĩa mekĩte atĩa? Mathiĩte. Kũrĩa mũirĩtu ekĩte atĩa akiume? Akiumĩte, ngĩmera rĩu niĩ nĩ ndagĩũka tondũ rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na ũyũ kana nĩ ndĩrakĩmwenda. Ciathire ciaikũrũki? Ciaikũrũkire. Makiuma kũu makĩrwo kĩndũ kĩa mbere. Itangi rĩa maĩ. Na 3,000. Ndĩciragia nĩ 60 kĩndũ. Rĩu rũu rwakarwa 60 kĩndũ, ũhoro ũcio wekĩkire 60 Ũguo something. ũngĩtara 3,000. 3,000, akĩrĩ cimamani yothe mũgũnda ũcio. Wakĩendagio 3,000. 3,000. Cimamani ng'ima. Nĩyo atĩ mũthuri ũcio arenda. They were the first extortionist and I tend to think andũ acio nĩ arĩa matathire kĩrĩa, matiathire mũtitũ. Yes. They were collaborators. Yes. Tondũ andũ acio na mũbeberu. Na mũbeberu. Atarĩ o tũkũnia tũtwonaga ona thaa ici. Tũtionaga thĩ ta ĩgathira. Mũndũ arokaga gwĩkinyĩra gũgwĩkinyĩra. For nothing. Yes. Kũtaraigua andũ acio macoka tondũ mwanake ũcio ngwĩciria akĩrĩ mũtaũni rĩ. Kũtaraigua nĩ ndundu. Rĩu nĩ cia mĩhũni. Mĩhũni nĩ andũ aya generally matahikanĩtie. Githĩ tiguo? Rĩu acio nĩo macokire gũthiĩ kwaria rĩu. Eni! Magĩtana ndundu makĩũrania rĩu tũgwĩka atĩa tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo erwo ithuĩ ndakwĩra tũtikona atumia. Na ngwĩciria hau no ũhoro wothe wathũkĩire. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ mũndũ agatuĩka atĩ nĩ areherwo. Hai. Nĩ ũgũikara. Mokaga ona kĩrĩa mwatĩ na harika. Mwatĩ harika. Yes. Akaiga oka gwĩkĩra kĩ? Ithĩgĩ. Oka kũhanda ithĩgĩ. Oka kũhanda ithĩgĩ. Rũgano rũu rwathire hau mwamwĩrĩgia hau rĩ. Na makahoya ũhiki ũhingo ĩyo. Mũrĩonana kũu kwĩna event. Arĩa ũngĩ mahoyaga nginya ũhiki. Mahoyaga ũhiki na mbũri ĩmwe. Rĩũka rĩu rĩa mbere ũka kũhanda ithĩgĩ. Magetia nginya ũhiki. Moka magetia ũhiki. Yes. Ũkaigua nao aciari arĩa mauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩkĩrega nĩkĩ? Na inyuĩ mũkona rũkũre. Ona ũkĩrora ũrore ũrĩa maũndũ ma ũthoni mathiĩte macenjetie atĩ thikũ icio na kũndũ kũingĩ rĩu nginya ũthoni ũcio anake aya anini rĩ, tondũ rĩngĩ ndĩreciria nĩ kwaga kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, marekĩra nginya harĩa hena ground. Ti ũhoro wa ũrĩa tugaga atĩ nĩ gũthiĩ mũciĩ. Ũrakora atĩ wĩ thukuru-inĩ kũndũ. Ũthoni wĩ kũndũ thukuru-inĩ atĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ithe to gũgĩũka. Rĩu na tondũ arĩa nao mahũtire kũhũta rĩ, na kũhoya kĩrĩra matikĩrĩ nakĩo rĩ, makĩhoe kĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio akĩgũrĩke ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩ. Yes. Na githĩ ndũgũkĩona? Rĩu nĩ kĩrĩa anake magũka mareheo. Anake ona nĩ mokaga ũgakora atĩ nĩo moka kũhanda ithĩgĩ. O enyewe. O ene. Atĩ mena Audi, mena Subaru na Cayenne na ĩngĩ ĩrĩkũ. Icio mathiaga nacio na ĩno ya karũri wa karũri ĩtagwo atĩa? Kiraũni. Na Golf. Maoka na inyatha na mĩbuto maikũrũkĩtie nginya gũkũ kĩanda na inyatha ciambatĩirio. Na tũcuba cia soda ciĩkĩrĩtwo ci intoxicated. Maoka magakora mũthuri. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ metĩirwo. Tondũ mũirĩtu ũcio arakiugire atĩ nĩtũgoka gũcera na ndanakiuga anything. Maoka makoria, mzae ako wapi? Ngero ako ndo hapo nje. Age we mwega nĩ mega. Na maikara thĩ. Siwaambia mzae tumekuja kuleta kitu. Tumekuja kuleta tu kitu. Kuna mzee mwingine alituambia kabla Anto ana Pesh wakuwe pamoja, ni vizuri tuletee wazazi nini? Za macho. Za macho. Na ndio sasa tumeingia base. So tulikuwa tunauliza ni kama how much? Ni kama how much. Lakini si unaona Anto, hata tumefanya poa sana. Si unaona hii ground by then environment iko venye iko sawa. Angalia mamiti na mto kure down by the way, hebu check uone. Na kwani mtu akianguka si anaweza enda mpaka kwa mto. Si unaona kuko kupoa by the way. Wewe ushaiona place kama hivi na hii. Kunanga place kama hizi. Ati ukasoka kwa mwana. Sasa wewe Pesh, kwa nini wewe tu kwa amnanga wapi wawe mamorio wengine? Wenu wako wapi? Bro yule si uniambia uko na bro. Sio kwani ako area gani? Ako area code gani? Bro hatukumuita, ako tu tao. Sasa unajua anafanyanga coach. Hatukumuita tukumuita. Magacoka muhuko. Yes. O enyewe. Ni mokete na kibeti. Imena kibeti. Yes. Makera rĩu makera muthuri rĩu makoria sasa sijui kama mukoro na buda kama wanashikishana wanashikanisha. Na ni sawa tu we shika tu pamoja, utapea mzai na mzai naye atajua vile atasort mukoro. Si umwambie tu tunarudi Tunataka kwenda sababu ya time. Sababu ya time tena tunataka kupatia Anto na Pesh time. Unajua leo ni siku yao. Igacoka icigeretie mũno nĩ ciĩna 50,000. 50,000. Yohetwo na brada. Mũthuri ũcio akarigwo nĩkĩ kĩu anengerwo. Ĩĩ. Yes. Ndanamenya cietwo kĩ, nĩ tũ icio nĩ kĩ, ona mauga atĩa. Na nĩ acio, ona ndamamenya. Ndanamenya nĩ acio. Tondũ ekũmoragia rĩtwa. Naitwa Mike. Ah, mimi ni Kevo. Mimi ni Kevo. Yes. Na huyo mwingine? Alfi. Mimi naitwa Alfi. Aro? Alfi. Alfi eh? Eh, naitwa Alfi. Yani Alfred. Alfred. Eh, lakini sasa unajua sasa sisi ni naitwa Alfi. Sawa, sawa, sawa. Na huyo mrefu ambaye suruali inaanguka? Huyu tunamuita kaka Jontes. Oh, joka? Kajontes. Kajontes. Yes. Ehe. Ni Kajontes. Anaitwa Jonte lakini jina yake ni John, lakini sasa tunamuita tu Kajontes. Eh, ukaigua muthuri akira akaiga atiriri. Eh, Nyambura. Eh, daddy. Ehe. Aya nĩo. Eh. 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 Kamũtanagĩũka na aciari ao. Ũyũ mwĩta ũ? Ũcio mweta Kamau, githĩ ndwaiga nĩwe ũrakũgũra? Ĩĩ. Ĩĩ, kamuoka atĩa? Niĩ ndũĩ niĩ maraugire nĩ megũka koguo rĩu no kuga maraugire moke. Ĩĩ. Tondũ rĩu nĩ tũrenda kwambĩrĩria gũikarania rĩ. Ĩĩ. Maraugire tu twambe tũke. Haiya. Ĩĩ. Koguo mũtiambĩtie? Okay, tũtiambĩtie daddy. Ĩĩ. Rĩu mũgũkĩte kũhoya rũtha rwa kwambia? Rĩu unajua nĩ hingo ararĩkirie thukuru, nĩ hingo arandĩkirwo wĩra, arutaga mawĩra maya ma forex. Wa Kamau? Wa Kamau? Yo! Toka. Ũka. Njoke ndaigua mwĩna ndeto. Ũka. Ndaigua ndĩ o harĩa. Rĩu rĩ, Nyambura araiga atĩrĩ, marenda kwambia gũikarania na Kamau ũcio ũretwa Nganito. Ĩĩ, nĩkĩo mokire. Ĩĩ. Na kaĩ magĩũkire marĩ o ike. Rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ na wamba wa nganja, na korwo nĩ ngũkĩ ũguo nĩingĩgĩtire ona mũndũ ũgwĩtwo ithe wa ũrĩa, ithe wa Mwanĩki. Ĩĩ, rĩu nake agatuonia ũhoro. Rĩu rĩ, ona niĩ rũthiomi rũrĩa mararia ndũĩ ona ndirakĩigua na ndaigua othe tarĩ athũngũ, nĩ ngothi njirũ. Ĩĩ, ndĩraigua mũkĩaranĩria haha niĩ ndĩ o harĩa nyũmba-ĩ. Gũtirĩ ndanyita rĩtwa, tiga ũcio ũretwo Kamau, ũcio ndaigua nĩwe ũrakĩgũra Nyambura-ĩ. Ĩĩ. Na ndiramenya maramũgũra atĩa tondũ rĩu nĩ ndarigwo. Tondũ ndaigua mwaria nginya ũhoro wa mbia na ndaigua nĩ magũtigĩra mbia rĩ, rĩu mwatiganĩra atĩa? Matinengerete. Oh. Matinete. Oh, ngũiguĩte ta waneo. Ĩĩ, ndinetwo, no anga mekũne. Oh. No anga mekũne. Na rĩu ndiũ waciamũkĩra ũgũcibatithia kĩ? Icio nĩ kũrĩa ngũrĩa. Icio nĩ kũrĩa ngũrĩa niĩ. Nĩ kũrĩa ngũrĩa makahoekĩrĩra na kũu. Andũ arĩa mangĩthire, mangĩthiĩte. Tondũ rĩu rĩ, ona mũkĩre wao rĩ, ndũrĩ nginya na style. Aca. Style rĩu nĩyo ya kĩrĩu. Makari macio na makuo macio, na mabring na andũ na macicio maigĩrĩire gũkũ ũguo. Na nĩo metwarire. Atĩ nĩ maigua. Kwanja atĩ ũkaigua atĩ nĩ mũriũ mwingine tu alitushow. Kabla nani Antona Pesho aanze kukaa pamoja. Ni vizuri tukam kwanza tubonge. Na ndio tumekuja. Tulete kakitu. Tulete kakitu. Na naona so jua tuna time Nani? Brayo. Ai, sino uko na hiyo nini mura si upatie mzee bana. Iko tu hapa, iko tu hapa. So kama huko. Ndio wana utindo agitwira matagithuri hau. Si andu ithe to kwa mukiro gacoka gacinyita uyo cinyita. Ucio ora igoti-inĩ. Okemere mukiro ndi mubarikiwe. Mahali imetoka ingia ingine. Na mukwera safari njema. Mũtigagĩthiĩ mũtanyuĩte gacai. Akĩroga akĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mwarĩ guo rĩ. Nĩ athiĩ ũguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkarũma. Rĩ ũguo. Ũgũtara waikia mũhuko ĩtano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkona kũu. Ndũkanamona rĩngĩ. Acio. Nĩ ũguo. Magathiĩ magakia inanda ĩria atĩ nĩ gũcikica. Ngari ciao inanda. Rĩa iria ikĩrũgarũgaga. Magakĩra magatuĩkania werũ, makaiga nĩ megwatĩra kĩrathimo. Sasa unaona nto sasa ai, hiyo mambo hiyo ground, by the way. Ilikuwa kitu simple tu. Si unaona? Ni hivyo tu. Sasa huo mzae si amekubless? Si amekubless? Sasa wewe uko sawa, wewe chukua mtu mwanze kuishi na yeye sasa. Oi. Oi, ndaigo ndagiekire ngĩthomithia. Kwathiĩ ũcenjetie. Ndakora rĩrĩa ndonire ũthoni rĩu ũratwarwo atĩ kĩwanja kĩrĩa kĩ hakuhĩ gĩa thukuru, kana atĩ handũ hena kĩwanja, nĩho atĩ gũgathondekwo gatenti harĩa, nĩko gagũtuĩka atĩ mũciĩ ta nyũmba. Mũcoke mũingĩre kĩrathi atĩ nĩkuo kũracirĩrwo. Nĩkuo kũracirĩrwo kĩrathi. Na nĩ moka ũrĩa moka na moka na nĩgetha mahoe ũhiki. Maroka ũthoni nĩgetha mahoe ũhiki. No rĩu ona ndimenya ũhoro ũcio kũrĩa wakiumire, no rĩu rĩ ndakagwata yakire, na ningĩ mũndũ akĩige gwake kĩ ũrĩa oĩ. Ũrĩa oĩ. Ũrĩa kwenda. Ũrĩa kwenda. Ũru no rĩ, no ũhoro ũcio wa gũtinda ũgĩ surprise andũ nginya ndundu cia mĩhũni icokanagĩrĩre. Nĩ ũndũ wa indo iria we nawe wetia. Nĩ ũndũ ũcio tiga.